Kenya tunayoipenda. Gĩkĩ arĩ kiumia gĩa gatatũ kuma riboti ya kamiti ya ũiguano ya BBI irekererio kũrĩ mũingĩ, andũ metereire na kinyi nĩguo makorwo magĩtaũkwo mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Na ũmũthĩ Mutongoria wa bururi thutha wa kũgĩa na gĩikaro na kamiti ya mwanya ĩrĩa yathondekire riboti ĩno, oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩongereire ihinda rĩa kamiti ĩno, kũrĩa augĩte nĩ ĩrageririe harĩ wĩra ũrĩa yehokeirwo na kũmoria mathiĩ na mbere gũkinyanĩria riboti ĩno. Harĩ maũndũ marĩa kamiti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrora na kinyi nĩ ũkinyanĩria wa riboti ĩno, maũndũ-inĩ megiĩ gũcenjia mogarũrũku marĩa mangĩendeka gũkuruhania mũingĩ na gũthondeka njĩra ya ũkinyanĩria wa riboti ĩno. Mutongoria wa bururi akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra muthi wa Jamhuri nĩaugĩte atĩ nĩerutĩire gũcokia rũĩ mũkaro na kũria a Kenya na atongoria matigetigĩre gwĩka mogarũrũku marĩa mangĩbatarania thĩinĩ wa gatiba. Just as in 1963, we have the opportunity to create a better nation by fostering how we govern ourselves. We must not succumb to inertia or be afraid to implement change when necessary. We must not elevate partisan positions or short-term interests over the greater good. Kũringana na ataaramu a kĩũteti, ũndũ ũyũ ndũngĩretiririe kũhanĩka thutha wa riboti ĩno kũrugũrio hatirarĩ na mũtaratara wa ũrĩa riboti ĩno ĩgũkinyanĩrio. It's very critical is people need to ventilate about it. That is the most important part. Once you have those ventilated thoughts, then you can crystallize the report and bring it now before experts who will then create policies if it's a policy that is needed, create laws if it's laws that are needed, create referenda questions if it's referenda questions that are needed, so that now we have a framework for the implementation of the report. If you look at the report, there is no way even to implement it, because the report ends without saying these are the steps 1, 2, 3, 4 towards the implementation of the report. Oho harĩ gũthondeka kamiti ya ataaramu, ũndũ ũyũ ndũngĩratigĩirwo arĩa mathugundire rĩciria rĩrĩ, na nĩ gũkũhe a Kenya na ateti kanya ga gwĩka mogarũrũku marĩa mangĩenda makuruhanio riboti-inĩ ĩno mbere ya ikinyanĩrio. It requires very many different kinds of experts. You need sociologists to deal with the social changes that we're talking about. You need lawyers to talk about the legal changes that we're talking about. You need politicians to talk about the political changes that we're talking about. You've got economists and people who handle taxes to talk about the change in the tax regime. Then you need curriculum developers to talk about all these things. Ona gũtuĩka gũtirĩ watho kana gĩcunjĩ gĩa gatiba kamiti ĩno ĩngĩkuruhanio nakĩo, maitho mothe metereirio nĩ njĩra ĩrĩkũ mekwendekithia. Oho a Kenya magĩeterera kĩgomano kĩa hamwe kĩrĩa mũtongoria wa bururi augire nĩ gĩgakorwo gĩgĩtabanio mweri-inĩ wa Januari mwaka twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.